Wabici-inĩ ya komishona wa kaunti ya Samburu nĩ kuo macibu a matura matiganĩte a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Samburu ya ithũĩro magomanĩte nĩguo gũtabania gĩikaro na komishona wa kaunti o Henry Wafula itemi-inĩ rĩa kwarĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩra thukuru inya iria ciahingĩtwo mwena ũcio nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ nĩ ciahingũrwo rĩngĩ. Mwajua tumefungua shule na sisi tumesema hapa ya kwamba leo hii vile tunaongea saa hii, ile shule yetu ilikuwa imefungwa tangu 2021 hata kabla sijafika hapa Samburu imefunguliwa, shule ya primary school. Saa hii kuna watoto 71. Tunataka kuhakikishia hawa watoto wetu na wakazi na wazazi wa pale usalama wao. Wafula ni atarĩte aciari metĩkĩre gũcokia ciana ciao thukuru, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, makĩũria thirikari kũgerera macibu ĩtigĩrĩre nĩ atabania birigiceni cia gũtigĩra arutwo othe nĩ maracokereria thukuru itemi-inĩ rĩa gwĩthema na mũtugo wa wĩici wa mahiũ hau kabere. Wakati huu mashule tumefungua na nataka kuhimiza Wasamburu wenzangu upande ya Kora, Loibankare, hizo area za Malaso warudishe watoto yao kwa shule. Hata ingawa kuna insecurity, lakini serikali imetuhakikishia kwamba wataangalia usalama wa wanafunzi na watu wakaaji wa hapo. Education Ministry within the national government, in junction with the county government, Minister Education, DO, nini yote, force watoto waingie shule. Kuna lazima na inawezekana. Wacha sisi wasee tushunge ng'ombe kama mimi ambaye nimeenda retire. Jamii wasomesha watoto ndio iwisi ishe. Na kuona afitha a ũgitĩri nĩ mongereirwo mwena ũcio, rĩu ona aikari arĩa mathamĩte mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ nĩ morĩtio macokererie mĩciĩ yao na mathiĩ na mbere na mĩhang'o ya ũrĩmi. Na vile nimewaelezea hawa machifu wangu na manaibu wao na viongozi wa kule pamoja na viongozi wa kaunti yetu wakiongozwa na governor wetu, ni kwamba wakazi wa huko ambao walikuwa wametoroka warudi kwenye mashamba. Wenzetu wa area ya Malaso huko, Loibankare, Losu, mpaka Pora, hapo ndio tunategemea kwa vyakula. Mujikakamue na mshirikiane na serikali ili muweze kurudi kwa mashamba na kulima ili tupate chakula wakati mwingine kabla njaa haijakuja tena. Kũringana na Wafula, thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩra mĩhang'o ya mũthenya nĩ yacokereria mwena ũcio na makĩria mĩhang'o ya mathomo, na koguo thukuru irĩkoragwo na abitha ana a gũtigĩra arutwo nĩ mararangĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.